Te muforithi munene atuika ki rog na gikuyu tukuga ati reke twirwo ni irongo wako gya Kosovo mundu rog na gikuyu rog ROGUE na gikuyu ni kuga ati rog kihara wa Subukia ri arauga ni mundu mugegenyuku uguo munene wa borithi ni mugegenyuku agegenyuka niki tondu atwirire atiriri akwa rurunganwo ri wathirwo kuria mochari mere gikomborwo ikia kakuhurwo bisa nigetha mushara wake rehirwo no ne akuire wa mere yakomborwo gioke kurwo bisa gukirwo atiriri uyu ona ti borithi moraga kwi mutumia urakalitio ni miari iyo wa kuria Nyalenda slums mutumia ucio arateire ciana ciake igiri anake ake ere ni moragirwo Brian Onyango wa miaka 22 na William Amulere wa miaka 24 riu ikundi itatagira ihoto cia muingiri ikundi ciegwetwo Amnesty International na kiu ni gikundi kinene kiraheka gitio Law Society of Kenya ni kiama kia mawakiri haya Morticians aria marutaga wira mochari haya andu megwetwo Azimio ni ateti tondu ni makuga ni andu ao naya makuireirwo othe ni maumururukite makera munene wa borithi acunge muhera nyundu wa miari iyo ya kuga ati ni miri ya komborirwo andu amochari marera munene wa borithi ni mochari ri kumiri yagirirwo ndutwire twire nu ucio na ithio tukwenda kumenya na ni mwiri wao na wao riu muthiri miri yo ni kuonanio kuria Nyanza kuria kiharo kia Jaramogi ri mereo ne kuonanio rorwo kana tirithathi cioragire andu acio merio ya munene wa borithi ndamithikiria ni ndeyuririe ni akwa no nginya ngiugire uguo na uyu ti mundu uyu ti washimani wa state yanyu mutumia uyu ogwitwo Evelyn Akala ri wakwirwo ni imwana igiri ri na arauga aiguire kwaugiririo nja akiuma agikora imwana ciake igiri gutandikwo ni borithi na nwaigwa marutagwo nyumba matwara thibitari ri kuria ya Jaramogi Odinga kuria Githumo ri imwana icio ni ciacokire igikua no kinya kimatwara kuure arauga mari unconscious matiaiguaga ni haro ya ndundio iria matungirio haya agakiuga munene wa borithi akiuga uguo ri ni aramongerera kia